thai thathaia Ngai thai. Nĩ twagucokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na kũrarania hamwe na ithuĩ, ona ningĩ gũtũhe mweke ũyũ wa kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twaũrathimithia mbere ciaku Ngai, na twahoya atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũroreri witũ Ngai, twamũiga moko-inĩ maku, ũtwarane hamwe nake maũndũ-inĩ mothe na ũmũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mothe aragĩka. Nĩ twahoera ona bũrũri witũ wa Kenya atĩ Ngai no gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ona atongoria arĩa makĩrĩ kuo, na nĩ twahoya ona nĩ ũndũ wa ithuĩ gũkũ tũkĩruta wĩra atĩ Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo twahoya tũkiugaga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti. Ũmũthĩ ndĩrona mena riboti hiũ mũno hiũ, riboti cia maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na no tũgũcoka tũkorwo tũkĩaranĩria na ataramu makĩgĩmainie na maũndũ ma kĩũteti nĩguo tũkĩmũrĩke naguo ũteti wa bũrũri ũikarĩte atĩa, o toguo ndagweta hau gabere. Ũhoro-inĩ wĩgĩmainie na mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ atĩa maũndũ mahana. Reke twambe twamũkĩre ũrĩa ũrathi wa rĩera ũgũkorwo hana, tondũ nĩ gũgĩkoretwo kwĩna heho. Arathi a rĩera nĩ merĩgĩte kuga atĩ thikũ ithatũ thiru nĩ cigũkorwo cikĩrĩ na kaheho we, na no gagĩkoretwo kuo ta gũkũ Nairobi nĩ tũrakoretwo tũkũnjĩtwo ũru mũno nĩ heho, na ndĩrĩ ĩrathira ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ no kumana kaũndũ kahana tarĩ karũthuthu ũguo. Rĩu reke twamũkĩre ũrathi wa rĩera nĩguo tũkĩmenye kana hihi nĩ tũgwĩkĩra maburana na majaketi ũmũthĩ, kana nĩ tũgũciaũra na tũthiĩ tũrĩ andũ ahũthũ. Reke twamũkĩre ũrathi wa rĩera, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo magathĩti. Thiĩ na mbere gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ.
Uguo niguo rĩera rĩgũgĩkorwo rĩkĩhana mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wakĩgĩa na ũmenyo ũcio nĩguo ona ũkiumagara ũgĩbanga nĩ ũgũgĩkĩmenya maũndũ ũrĩa magũgĩkorwo magĩgĩbangĩka. Nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe mambĩtie gwĩtambũrithia gũkũ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Cũcũ wa Twana, ndiũĩ nĩ Cũcũ wa Twana tũigana, no nĩ Cũcũ wa Twana, auga aratwĩrorera kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo Nyĩrĩ, mena Elijah Kimani wa Kandara. Nĩ ngatho mũno. Kariz wa Nyĩrĩ, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kogi wa Nyakahũra, asante sana Kariz. Ndũmĩrĩri yaku nĩ twamĩamũkĩra kuma kũrĩa Kosovo Gĩtũa-inĩ, arauge mĩtambo-inĩ mũno. Charity Njeri, asante sana, na arĩa angĩ othe makĩrĩ mũtambo-inĩ. Ndegwa wa Nyandarua, nĩ ngatho. Nyandarua kwaya gũkorwo hihi kaheho nĩ gathirathirĩte kana gũikarĩte atĩa. Nyamatamu Butchery Products, nĩ ngatho mũno, na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ. Rĩu twenda tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti na tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eston Maina. Eston Maina, kũhana atĩa? Kũrĩa kwanyu mũrĩ okuo wega? Tũrĩ okuo wega, no gwitũ kaheho gatithirĩte ũguo ũraũria andũ a Nyandarua tondũ tũkĩrigainie nao. Na gwitũ tũkoragwo tũrigainie na kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa. Ndaragwa nĩyo ĩkuhĩrĩirie mũno Nyahururu. Ndaragwa County. Nginya gũtikoragwo na rĩera rĩũmũ yani. Okay, kwĩna ng'aragu. Ndũngĩringithania Ndaragwa na Kinangofu nĩma. Kinangofu kwĩ heho piũ. Kinangofu nĩ kanyitanaga. Ũguo ũkĩũria andũ a Nyandarua no ambĩrĩrie na Kinangofu. Ndaragwa no makorwo marĩ egega. Rĩu no nginya tũkona itũra rĩmwe rĩa kũrũgamĩrĩra kũrĩa metaguo tariũa magathiĩ Ndaragwa. Marĩhaga ngari nĩguo mathiĩ mote riũa. At least wena option. Gũkũ gwĩ sama, gũkũ kũngĩ nĩ winter. Ndiĩ na ũru kuma kwĩrĩgana. Twĩrĩganĩte rĩ? Twĩrĩgaine wiki ĩyo thiru. Wiki ĩyo thiru. Ndirĩ na ũru na nĩ ndĩragĩcokia ngatho. Ũmũthĩ nĩ hihi waya gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa maragĩthiĩ kũrĩa twarĩkia haha? Aca, niĩ ngoroka wĩra. Okay. Haya. Niĩ ndĩ wĩra already. Rĩu rĩ, karibu sana. No ndakiuma haha nĩ ngũthiĩ igongona rĩa mathiko. He mũthuri mũrata wakwa, kendige kũmwĩta o mũrata tondũ nĩ my uncle. Etagwo Joaka. No akũrĩa kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Nĩ Gĩtang'a. Tingĩa. Nĩ Gĩtang'a. Tingĩa. Mugaga atĩ no Mũrang'a gwĩ Itang'a. Aca. Nĩ Gĩtang'a kũrĩa Eldoret. Na nĩ akoretwo ena msiba. Na akoretwo ena msiba maita merĩ. Rĩu mũthenya wa ira nĩ ararĩ na mathiko. Ũmũthĩ ena mathiko ningĩ. Rĩu o mũndũ wĩ hakuhĩ nake. Rĩu nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ mathiko macio wona twarĩkia haha. Na ngwendithĩrie thabarĩ kũrĩa mwena wa Thĩka. Haha Thĩka. Thĩka, no haha. Bado tũrakwendithĩria thabarĩ njega. Hau nĩ gũ travel kana nĩ gũ commute? Either way rĩ. Alright, karibu sana. Nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti. Na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya The People Daily, na twĩna ngathĩti ya Daily Nation, twĩna ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ici ciĩna maũndũ maingĩ mũno ciandĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo ngũgĩkoretwo ndagwĩta hau gabere nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ kũronekana ta kwĩna maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere, marakĩhutia ũhoro wĩgiĩ ũteti mũno. Na ngathĩti ĩno ya People Daily ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ mũnene mũno nĩ ngwatanĩro ĩrĩa yagĩkĩrirwo gatagatĩ ka President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, ĩkĩonekana ta hihi ĩngĩgĩkorwo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo ĩgĩthingitha kana hihi ĩrorete kũharagana, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rũgano rũu nĩkĩ kĩragĩtũma ĩkorwo ĩkĩhana terenda kũharagana. No karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya People Daily kararia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩgũtũma
makanjura a tene aria magikoragwo mari makanjura mbere ya utamburukia wa mahinya ni magugikorwo ni marano matanya magukorwo makirihwo mbeca ciao no ru mbeca ciao citigukorwo cikionekana kuringana na minister wa kigina mundu gwitwo John Mbadi arauga hare makanjura 12,247 matandikithitio na mubango wa pension na koguo aria magukorwo makigunika ni kindu ta makanjura 328 andu acio ni marari na mwihoko muno mundu gwitwo Maina wa mukira mbeca kana kagina kau ni makoretwo magitindika uhoro ucio no ningi kuringana na wabici ya IG kuragituika ati gutire na muthigi o wothe wa watho uria ungimateithiriria gukorwo makiamukira mbeca icio na riu nita gukionania hau ni magukiguthwo igutha reke tuko tukimulika karatathi gaka igana karatathi gakana karari uhoro wigie thirikari ino ya broad based igituika ati riu irorete gukorwo igithingitha na njira imwe kana njira iria ingi na rugano ruru rugagitariria wega mathina maria magikoretwo makigumeire thirikari ino ya uraihu na warie ngwiciria mundu gwitwo Maina tondu ni njui ni ugukoretwo wathoma rugano ruu uguo oge twarana na ru tondu hena itumi cirakiheanwo cia uria gugikoretwo kwina thigithigi kiama kia ODM gikonekana ni kianjitie kwahuka atongoria mo makeria mugaru na atongoria aria angi gwakorwo kwina thigithigi ya mithemba warora uguo mwaka umwe kuma riria ngirimiti ino yakinyanirio no wetikanirie na rugano ruru ati thirikari ino irorete kuharagana especially agreement hiyo mundu wothe uiki uteti kana mundu roraga uteti na ritho ria thini niyo it was a transactional agreement na kindu giothe transactional githiraga interest ciaga gukorwo cikialign tondu ni njugaga kaingi njamba icio ciere ni ciabataranaga Raila ni abataraga go save career yake na William Ruto ni abataraga go save reputation yake riu riria magiokire hamwe makiuga maigire makorwo na urumwe ucio ri magioka makiguithia Kenya othe ati urumwe uyu ni wa Mukenyari thaici niguo turona ati urumwe ucio wari wa njamba igire ciendaga go preserve gitu gitagwo power na fallout ino kaingi yumanaga na gukorwo tariu utongoria wa ODM ri ni uri ciraniro iria werire the followers kana arumiriria ODM na ikimera irathie ngwataniro-ini na UDA ina 10 points agenda iria ingenda hingio ni thirikari ino ya Kenya Kwanza no agenda icio nginya haha turiri tutiri turona nginya thirikari na wendi ona wa kwanjia kuhingia tondu turona magika siasa cia kuga ati beyond 2027 no digwiciria mokire hamwe manjie kwaria uhoro wigi beyond 2027 na nikio rona atongoria ta Asifuna magiokira na kuga atiriri ithuĩ hatirĩ handũ twandĩkanĩire na inyuĩ atĩ nĩtũkeka atĩ nĩtũkamũnyita mbaru 2027 he agenda twamuheire 10 na gũkinya hau tũkinyĩte rĩ tũtirona ũrĩa mũratwarana na kĩrĩa tweranĩire na inyuĩ Oguo reke tuge President William Ruto na Raila Odinga othe me handu haceke tondu hakinyete handu macagure interest ciao kana interest cia romereri yao na neo nginya abunge acio aria magithurirwo na tigiti wa ciama icio ciao na nikio ronire for the first time kurare na outburst yo nginya ya abunge ndigwiciria ni merega gukarario it's very rare one abunge a ODM makiheko Raila Odinga kana Kenya Kwanza makiheko William Ruto no ni uronire uguo na gwiciria ihitia riria rinene mekire ni riri ni kwaga guthoma mundu wa bururi tondu hena ngurani nene muno ya the year 2007 na mwaka wa 2024 tondu niho magikorirwo magioka hamwe na 2007 bururi wendaga urumwe twendaga healing na reconciliation na nikio tuge urumwe ucio wa Raila Odinga na Mwai wa Kibaki wahotire go succeed no rita riri reke tuge the masses are very rebellious
thaici matirenda mundu wothe urageria kumarehe hamwe na thirikari ino. Gwiciria Misri ndio ya mwena wa mung'ethaniro ri na mwena wa thirikari nio imakinyitie hau tondu matiambire guthoma mundu wa bururi. Alright. Mundu gutwo Professor Fred Ogolla ri ni mutaramu wa maundu ma kiuteti na utongoria arauga ati one of gitumi kimwe kia kiria gitumite hihi maundu ta maya makanjiria kuonekana ni tondu kwina ngurania kiria kirathie na mbere na kiria tuge on the ground. Agakiuga ati bururi we kindu we mudi-ini wetagwo rebellion uregani na nima ni ugukora ukarora ukona kwina uregani wa mithemba itiganite. Uregani ucio ni urakinyire nginya bunge riu naguo na atongoria yari me mudi-ini ya reconciliation na kiria kirekwo reconciliation ri hihi gigakorwo gitironekana muno ungiringithania na mwaka ta wa 2007 riria kwari na haro andu gukanirira na maundu ta macio uguo. Maundu ma tukunyitithania atia kwehera kunyitithania mood ya rebellion na mood ya reconciliation hihi niguo riu andu magicemania hau gatagati? Approach yao niyo yari njuru tondu rebellion ino ri muno yaumanite na Gen Z revolution na Raila ndari party ya Gen Z revolution iyo uguo kugo ni reconciliation iri na jahogano ndiari ya mung'ethaniro na thirikari yari ya Gen Z na thirikari ona ungirehe mung'ethaniro hamwe na thirikari bado ndonarehe reconciliation tondu nona gutire mundu wa represent Gen Z aya mekaga atia aya mari na jahokano na president kana na utongoria wa bururi wao. Uguo if the reconciliation is to work kana was to work in any case egiarutire wira korone maikaririe Gen Z the makoro magishira horo wigi reconciliation now not gushira na mung'ethaniro horo wigi reconciliation na nikiorona matete tuothe. All right. Karatathi ni uroka uguo gaka igana karatathi ni uroka uga keri gaka na hari na rugano rugero tabroketio hau uguo ni gukoretwo no rugarito uguo akorwo kigweta horo wigi maini na kiria kirathi na mbere kuria bunge thutha wao kwirikana ati ni aungumania na ni makoretwo magetia mbeca kuma kuri magavana na magetia mbeca kuma kuri executive kana thirikari kana ma minister riria magithie kuria bunge-ini kana riria maragibatara kuhetukirio watho wa muthemba umwe kana wa muthemba uria ungi na uhoro ugagitamburukio haha wati riu bunge ni rageria gwetha kindu gitagwo gwika damage control niguo gukigeria kweheria gibica giki kiuru kirenda gucorwo kana gicoretwo hihi gigagitigio kuhakwo rangi na riu gugagitwika atiriri ni mathiete kuria Mombatha atongoria aria maikoragwo kuria thiini wa bunge niguo makigeria kugia na miario ya gwethania atia magukorwo making'ethania na maundu maya na ni magagicoka maneane report. Do you think kuringana na woni waku mundu gwitwo Maina guthie Mombatha guikara thi ku na hihi gukiaririria kugeria gwetha mitaratara niko kaundu karia hihi nio approach iria efatie gitugi gukuringana na maumirira the outcome niyo ku determine kana kiria mareka Mombatha ni kiagirire kana ni PR stance tondu kaingi thirikari ino nitumiwe na maundu mau ma PR na agikorwo de gukorwo ekereria horo wigie corruption niyo mutongoria wa bururi rauga ye bungeri agikorwo maguthie manywe cai alafu mauge ni makumithia corruption o kuga tu na tutirona any action tutirona ona uthuthuria o wothe wa kuonania kana nima kwina ni gukoretwo na ungumania ku bunge agikorwo report yao de gukorwo tuge na maumirira maria mu Kenya arenda then it's a waste of money and time, taxpayers money for that matter. Ego kuringana na woni waku ri moimirira macio ringi magikona makinya mahana ati uguo maria makinya maria magirirwo gukorwo hamwe hau ni atiriri gwiciria mutongoria wa bururi ni agwetire na akiuga ni JLAC, the Justice and Legal Affairs Committee niyo yamukirire milioni cigana 10. Riu wa mbere kiria kia mbere twagirirwo kumenya ni atiriri it was based on mahetukie the
etagwo atia anti money laundering bill na bill yo umete gwe thirikari. It was a government sponsored bill. Oguo korwo ihaki nĩ rĩaheanirwo rĩa mirioni 10 rĩaheanirwo no nĩ thirikari tondu bill yo yarĩ ya thirikari. Oguo nĩ mirioni 10 kana nĩ mirioni 150 nĩ cia 150 nĩ senate nĩ horo wĩgiĩ senate na kũhagũra magavana no bunge nĩ mirioni icio 10 JLAC, the Justice and Legal Affairs Committee. Rĩu nĩyo tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ, muheani wa mirioni ici 10 thirikari-inĩ no ikinya rĩa mbere. JLAC rĩ mwamũkĩri no, na of course mũndũ wa mbere kũrora rĩ nĩ chairman wake wa committee ya JLAC no wagĩrĩirwo gũtwĩra members ake rĩ no wamũkĩrire kana atongorie ũthuthuria wa JLAC tũmenye atĩrĩrĩ no nao na nĩ amatamũkĩrire. But anything out of that, anything short of that, you know, gũtirĩ kĩrĩ rakorwo gĩtũteithia ta Kenya. Na agĩkorwo president nĩ aretĩkĩra atĩ thirikari yake nĩ yakorirwo ĩkĩhakana rĩ, ngwĩciria that's a gross violation of the constitution. Agĩkorwo nĩ mahakanire, agĩkorwo thirikari nĩ yahakanire, ngwĩciria ona mũmbunge wa Bumula wĩrĩga kũrehe motion ya kũhagũra Mithika Linturi Wamboka handũ ha kũrehe censor motion rĩ, ngwĩciria motion ĩyo nĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ho bunge nĩ ya impeachment tondũ censor motion nĩ ya kũrora ũmĩtugo, kuthuthuria mĩtugo yaku and that's it. Na ngwĩciria thaa ici tũrenda kũrora kana rĩrĩ nĩma mũtongoria wa bũrũri na thirikari yake nĩ makoretwo magĩka kĩndũ gĩtagwo gross violation of the constitution kana have they broken any serious laws in this country. Ngwĩciria Akenya mangĩona makinya ta mau rĩ nĩ magũkorwo makĩona ta hena seriousness ya retreat yo mena, otherwise it's just a waste of the taxpayers money. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũhoro ũcio ũrĩa ũgũgĩthiĩ na mbere wĩgarũrĩte, but maybe nĩguo tũrĩkie na riboti ĩyo kũringana na meciria maku rĩ, ndeto ĩno yothe rĩu ĩrĩa ĩhana tarĩ actually nĩ rĩu nĩ ta mũng'ethanĩro wa thirikari na bunge executive na parliament so to speak na approach ile president arahũthĩrire ũkuona ta ĩgũcenjia ũteti na njĩra ĩhana atĩa if at all nĩ ĩgũcenjia? Ngwĩciria njahũkano ya president rĩ na bunge rĩ, if they handle it maturely it's good for Kenya. By maturely ndĩramaanisha atĩa, bunge no yamwe gũtuĩka immature, ũguo ĩrauga no tũgũithie bill ciothe cia thirikari. Ũguo nĩ kuga ona bill iria cirafavor mo Kenya as long as ciumanĩte na thirikari nĩ cigũkorwo cigĩka cikĩgũithio. No, that is bad for Kenya. No angĩkorwo rĩu magũtiga gũtuĩka atĩ an extension of the executive tondũ bunge ĩrĩa twene twarie ma it's just an extension of the executive ĩkoragwo ĩgĩka kĩndũ gĩtagwo rubber stamping, rĩendekithia rĩkauma executive makauga. What will happen now nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo checks and balances tondũ wĩra wa mbere wa bunge nĩ gũcheck executive, na rĩu angĩkorwo ndĩrĩ mũhuko-inĩ wa executive ngwĩciria wĩra nĩ ũkũrutĩka na tũtigũkorwo tũkĩhĩtũkia mawatho matagĩrĩire tondũ rĩu magũkorwo makĩrorwo na ndurumeni. Ndageria kũmĩrora in terms of the real politics. Now tweheretie rĩu ũhoro now politically what would happen, like if I was a member of parliament and Canada speaker wa National Assembly na nĩ ndĩrenda mũno gwĩka kĩndũ gĩtagwo sanitization politically, go sanitize bunge, ngwĩciria magerehe impeachment motion na ĩkorwo very successful, ona Kenya no ariganĩrwo nĩ mahĩtia marĩa mothe makoretwo magĩka. So if they wanted to save themselves politically no magerie gwĩka kĩndũ gĩtagwo impeachment tondũ kĩrĩa kĩrathire na mbere nĩ president kũmethamba moko aramaneana na mwena wa Ikanga, ũguo nao mangĩigua mamũneane na mwena wa Ikanga rĩ, they would go for his impeachment. Ũguo arageragia gwĩ sanitize kuga ungumania wĩ bunge rĩ na kweheria ungumania executive-inĩ rĩ, tondũ it's a typical case of the pot calling the kettle black, kuga atĩrĩrĩ bunge ĩna ungumania tondũ nĩ retirie executive ihake, no executive ĩrahakanire nĩkĩ, ũguo nĩ aungumania. It takes two to tango. No na iko nĩ rwĩmbo marathi erĩ othe nĩ ungumania, mũhakani na mũhakwo. Ũguo korwo he mũndũ wagĩrĩirwo kũinũkania rĩ, ũguo bunge nayo ĩngĩenda gwĩ sanitize nĩ neane president na Waikanga ĩrehe impeachment motion. I think that may sanitize them from the public.
hena kaundu ndĩrenda kũigua meciria maku. Okay. Politically I mean, yeah, tarĩu tũrorete 2027 na mĩario teno ya president rĩ, of course irakora andu mena urumiriri wao na njira ĩmwe kana njira ĩrĩa ĩngĩ. Do you think bunge no ikinye handu bunge mambĩrĩrie ku influence arumiriri yao kana mambĩrĩrie kugarũrũka na kuonania mwerekera tofauti rĩngĩ mundu araremwo nĩ aromaga na thirikari and like nguhe muhiano rĩrĩa merĩgĩte gũkorwo me mũcemanio kũrĩa thĩinĩ wa mwena wa Karen rĩ, marĩ na Raila Odinga na president na bunge a ciama icio cierĩ rĩ, nĩ kwagĩire na ũng'ethanĩri kuma kũrĩ ambunge. So do you think ũregani ũcio nĩ ũkũ transfer nginya kũrĩ andũ to the extent that rĩngĩ president anjĩrie ku lose? Yes and no. No nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ngwenda ũrore ground ũrĩa kũhana thaa ici na hakinyĩte handũ na mũingĩ tũrathikĩrĩria atongoria ao kana ambunge ao tondũ nĩ ũtete mwĩhoko nao, na nĩkĩo ũrona rĩu issue ĩno ya ungumania bunge rakorirwo issue nene mũno tondũ rĩu it's what we call, you know, the final nail on the coffin. Tondũ rĩu nĩ mara kuma finance bill gwĩciria arũmĩrĩri ao nĩ makorirwo magĩte mwĩhoko nao tondũ 1 minute marĩ haha makiuga you know ehetukio wakeri president ya megwithia makihura makofi nginya Kenya akiri okay kai andũ matarĩ kona mũrũgamo. You see, ũguo ngwĩciria the fact that rĩu nĩ marakorirwo makineanwo na ũhoro wĩgiĩ ungumania, ona Mũkenya ndangĩenda rĩu kũmathikĩrĩria atĩ moke ningĩ mamwĩre atĩ ng'ania nĩ mũru. Ũguo yes no magerie, no Mũkenya ndakamathikĩrĩria, na at the same time ona impeachment motion nĩ ndĩrauga ĩngĩũka ĩkorwo successful, it may not be a guarantee atĩ nĩ magacoka nao. No arĩa maybe marathikĩrĩrio kũrĩa magĩthurirwo tondũ ti othe matararuta wĩra, kũrĩ arĩa mararuta wĩra kũrĩa mathurirwo, acio no mahote, they can be successful to make president unpopular tondũ whatever is happening no ũguo kuna heckling ya president kũrĩa bunge na wabunge mena heckling kũrĩa ground na Wanjiku ũguo nĩguo aramaheckle ũguo maraheckle president wao. Alright, karatathi-inĩ rwa kauga gatandatũ hena rũgano rũngĩ rũcabithĩtio hau ũguo rwa mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge, no maũndũ-inĩ no gacagaca-inĩ ici cia ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa bunge, na Icũng'wa agakĩonekana rĩu nĩ agĩteteire na njĩra nene mũno, nĩ arakoretwo akĩerekerio njara akĩerekana atĩ kwaya gũkorwo milioni ici igana rĩmwe rĩa 50 iria ciragwetwo nĩ ũngĩkorwo nĩwe wacirĩire, tondũ nĩ arakĩerekana atĩ nĩ erĩgĩte kũigithia ciringi milioni 138 thĩinĩ wa bengi ĩmwe akĩgũra kĩndũ gĩtagwo shares, no nĩ arakĩyumĩririe kũrĩa thĩinĩ wa bunge na arakiuga atĩ mbeca icio oete thĩinĩ wa sacco ĩmwe, sacco ya bunge, na koguo mbeca icio ti cia kwamũkĩra mahaki. Rĩrĩa tũgũkinya haha atĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩ ekũrũgama bunge gwĩtetera handũ ha gũkorwo akĩ-advance agenda iria cigĩbatiĩ gũkorwo cikĩ-advance rĩ, nĩ ta kuga ũrugarĩ ũkinyĩte ku? Hitingĩra kũrĩa mwana yanjagia kuga aranunga mbũri, na mũndũ wothe waroraga situation ĩno ya Kimani Ichung'wa wega nĩoĩ he was just what we call a bull being fattened for slaughter. Rĩrĩa ũrona ũgĩtũmwo ũkĩrwo wecina kwanyu, werumania kwanyu, nĩ atĩ rĩrĩa ũgaikio nja-rĩ ndũgakorwo na kwanyu, ndũgakorwo na gwa kũinũka. Ũguo we no wĩcirie atĩ gũthekio nĩ kwendwo, wĩcirie nĩ kwendwo wendetwo mũno, nĩkĩo we ũrananio nĩguo ũhũre andũ anyu. But at the same time rĩ, ona itendete maybe method ya Kimani Ichung'wa yake ya siasa rĩ, kĩrĩa ingĩmũtetera nakĩo nĩ rĩrĩ, wa mbere milioni icio 150 nĩ cia Senate, he is not a senator. Wa kerĩ, cira ũrĩa wĩ haha nĩ wa milioni ici 10 cia JLAC, ciake nĩ milioni 138. Ũguo tũtingiuga nĩ cio, but at the same time nĩ agĩrĩirwo kĩatwĩre atĩrĩrĩ,
mushara wa mũmbunge rĩ na maroni mau aroka gũtwĩra aloya rĩ I think as a public servant gwĩciria that calls for his lifestyle audit no twende kũmenya atĩrĩrĩ maroni mau aratwĩra nĩ marĩkũ na oire cigana kana twacituranĩra rĩ nĩ irakinya mirioni 138 because that's a lot of money. Ndire muhegereru muno wa mathabu na maundu ma kimbeca mathabu-ini uguo beca cio ti ati ndiciũĩ no mathabu macio riu kiria gitagwo balance sheet na andu icio ndahota gukorwo itari muhegereru muno no ni njiguaga sako nyingi hamwe na iria ngoragwo cikiuga atiriri mundu aheagwo roni maita matatu ngwiciria iria ndanaigua ikiheana maingi muno ni maita matano ma mbeca iria uigite ndio kawe no igwete uguo sako kaingi ona ungithie muno ri ungithie iria the most generous one nayo ngwiciria yari tena hanini yari maita 12 ngwiciria ni mana 12 that was the most generous offered on ya sako 12 times what you have saved na niriria sako ciageragia guthaitha andu meke ate maigithie na sako thaici ni nyingi uguo the offers may not be as generous uguo na tungiuga ona ni maita mau matano ri nigwera kumenya uguo arauga ni bunge sako ikorwo igitwira basibu na henda ngeretwo muhasibu icio nicio ciagiriirwo ona okay tutingikimera ma declare information ya like tuge murumiriri wao no as a public servant gwiciria he owes us that information. Ne tukwihoka ati hihi ni maundu magikitwo na njira ya waragania tutigakirwo turakiaririo horo wigi Kimani wa Icũng'wa no akire kanyamu tigakirwo twina meciria mangea no ni tukwenda kumenya atiriri tutirarega ni ari kanyamu no ahoragura shares cia takufucia ri alright karatathi ka mugonja hena rugano ruria no ruo rugithondekete headline ya gatheti ya The Standard ni horo wigi gucoka kwa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua guku bururi-ini thutha wa icera riake ria kindu ta ciumia 6 uguo kuria bururi-ini wa America na Rigathi wa Gachagua agukorwo agicera agicoka guku bururi-ini agicoka guku bururi-ini thutha wa icera riake kuria America no ni eguka gatagata-ini ka maundu maingi maria makoretwo makihanika makigimainie na uteti guku bururi-ini mamwe makimuhutie na njira ya imwe kwa imwe mage no uteti toyo turona wa bunge naki warora mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua agicoka uguo how do you see kana urona agiuka riu kuingirania atia na siasa thutha wa gukorwo atari kuo ciumia ta 6 uguo ngwire okorwo he siasa citakoragwo ci creative ni siasa cia bururi wa Kenya na nikio wigua the saying goes the more things change the more they remain the same tondu siasa saying hiyo ni ya Kenya kana ni ya kundu guothe ni ya kundu guothe alright riu nikio ndauga atiri the more reason wigua Kenya gukikirika the more things change the more they remain the same uguo ona gwakorwo ni reke tuge mung'ethaniro ni ucenjetie ri the same tactic ria mung'ethaniro wahuthirire tene hindi baba iriga guthii expect this that yoka ajira rire tugakorwo haha nawe maybe in a week or 2 or in a month slogan iri gukorwo hau ni uria wari baba well you are baba well you are away ona nerabetie go exactly because ndakora okorwo he siasa citakorwo cia creative nation na ucio niguo teti uria gukorwo ugika for the next month no rigiji well you are away this and this happen riu gukorwo we wa maundu maria mothe thirikari yekire riria atari kuo no kaundu kauga tigibati gukorwo riu kanyitete mwaki aca gakunyita mwaki rali yake ya mbere wenama gakunyita mwaki baba riria tondu riri nwe ndungiribota mundu awe ni gukwira well you are away no ni gukuribotera wakinya well you are away riria utari kuo ri nitakana gatihuragira ndadi thimu akauga ni ngunyirwo aca getagirira ndadi oke akauga umuthi nyakunywo ni muiritu wa wira ni mirwo cai riu baba ni acoka riu weterere well you are away icio cikwaje that is what is going to happen na ngwiciria kindu kiria gikuonania kana hihi kiria rathiete gwika ni kina umithio ri ni mweri 2027 November
by election icio ciakorwo ni agokorwo ona maybe DCP ege akoyo kihotani akorwo ni akoheana resistant nene Western umenye that will change the dynamics of politics. Perceptions are very important. Nikyo ni rere Ruto ni ageririe muno ku invest na by election ya Kiamba. Kuboyora giatirere ukiuga ate by election icio cigotumika guthima kana niguo ni arageire na nicio cigukoro cigithima gicoka tondu umenya atiriri gwicoka gwake kanyo kurare na ki na kwina umithio ucio is whatever he has been doing bearing fruits tondu mundu amenyaga ati githomo giaku kina umithio wahituka kigeranio na kigeranio kiao ni by election ino igukorwo igikwo na ndirakwira for I'm telling you for a fact that agikorwo ni makayukio hotani wa by election issue most of them umenye the same thing na nikidra the more things change the more they remain the same kiria kia determinire ati William Ruto riu akihana riu ta hota Uhuru wa Kenyatta ri ni riria shidire Kiamba todo yari home turf ya Uhuru Kenyatta o hau mushie umenye atiriri Western riu ikaine ni ya baba na mamegucio uguo na baba ni oretwo Saviour yathie kiroko tene. All right. Nä tå gå gä eterera tå kä one nä atä maå ma gå ikara ngathä ino ya The Standard ä rauga rä u Gachagua ahanä te ta må igua thä inä wa nyama cia thirikari na ĩgagä tarä ria wega må no å rä a icera rä rä ake rä gä koretwo rä kä hana athire Julai tarĩki 9 na nä agä kire mä cemanio ä tiganä te nä ekire må cemanio na kindu gitagwo Kikuyu Cultural Festivals kuria Seattle, Washington na no agicokire akigia na micemanio ingi na Kenya kuria Boston, Maryland, kuria Texas, kundu gutiganite we kuria thiini wa bururi wa America, itaro citiganite cia bururi wa America na aragiikarire ku thiku 43 ihinda riri turaria thaa ici uguo arä rä era-inä okite guka na ithuĩ twĩ rĩera-inĩ tũkĩmemerekia koguo ithuothe twĩ rĩera-inĩ nĩ tũigananĩte ya airborne hau ndangĩtũruta na ithuĩ twĩ rĩera-inĩ rĩu nĩ tũgũgĩeterera na mũthenya ũmũthĩ nĩ twĩbangĩte mũno tũgũkorwo twĩ kũrĩa thĩinĩ wa JKIA nĩguo tũmwamũkĩre no ithuĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra witũ wa kũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV nĩguo ti atĩ tũgũkorwo tũkĩmwamũkĩra atĩ tondũ hihi wa kĩũteti nĩ kũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ magũkorwo makĩgariũra tondũ nĩ atanyĩtwo wona ekinyia nĩ egũka mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Cleophas Malala nĩ ararutire ndũmĩrĩri na arauga atĩ nĩ magoka gwĩka kĩndũ gĩtagwo meet and greet gũkũ Nairobi gatagatĩ nĩguo araugire macoke mathiĩ Kamũkũnji grounds kũrĩa kwarĩ gwĩkĩrwo Sabasaba no gũgĩcoka gũgĩtĩra nĩguo rĩu twagĩcokire tũkĩigua conclave rĩu ndikana nake gũgĩthiĩ kũrĩa akĩanĩrĩre o kaũndũ rĩu reke tuge whatever transpires today angĩkorwo nĩ makũhota kũmobilize wega na mĩcemanio thirikari ĩtĩkĩre ĩkĩke ĩtarĩ na nati ya gasta kadhalika that will also nĩ kũ-define path ĩyo yao ya by elections ici cirathiĩ na mbere tondũ if they are able to pull those numbers angĩkorwo andũ arĩa makũthiĩ kũmũgĩra nĩ ta arĩa magĩrire baba na Kamũkũnji ihũrĩ ũrĩa baba angĩmĩihũria it will be a shift in the opposition na umenye rĩu relevance ya baba CBD igũthiĩ ĩkĩte atĩ ĩkũrũkĩte na yathira city umenye Western nĩkuo next kana rĩngĩ no nyende kũigua meciria maku tondũ amwe marauga atĩrĩrĩ ta rĩu rĩrĩa akoretwo ena nja-rĩ nĩ kũrahanaga ta hihi kũhorerete ũguo o tiga rĩrĩa rĩngĩ mĩcemanio ya arĩa mamũrũmagĩrĩra Senator Methu wa ũkĩ ĩgathiĩ ĩgatharĩkĩrwo ũguo no mĩrũrũngano ĩno ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka-rĩ ndĩnahanĩka ihinda rĩrĩ na ti kuga atĩ nĩwe tũtirauga atĩ nĩwe ũmĩbangaga kana gũthiaga atĩ na amwe ataramu makauga atĩrĩrĩ kwaya gũkorwo thirikari no yende kũmũcogotha agĩka mĩcemanio mũthenya wa ũmũthĩ
niguo kaundu kagwetetwo ni mutongoria umwe wa mwena wa thirikari akiuga ati riria Rigathi atari kuo kwina thayu ri kahane ta kagia na ground ati acoka na kwagia na bunjo ni ona ta kaundu ta kau kangihanika reke tuge mundu mugi ndari mihere ohoro na mundu wothe Mukenya wothe nio ati mirungano ndikagwo ni mung'ethaniro kana ni Rigathi wa Gachagua kana u yekagwo ni andu kiumbe Gen Z makoma magathi kururungana ni undu wa maria mamakoni uguo na korori G ni ari nja wa bururi hindi yo mirungano no ingekikire ndengekire tondu we guku uguo na gucoka gwake ri ona mirungano engeanjia agikorwo ti urametabania ri gwiciria mundu aramenya kire kirathi na mbere no akorwo akimenya tiwe no again siasa ni perception na thirikari igera go create perception kana kwendia narrative ati mirungano irehagwo ni Rigathi wa Gachagua ri that would be one of the things they might consider no mende kurehe ngui mishamanio no yake umuthi na mishamanio yake ri gukorwo igiuka hau gabere niguo monani atiriri mundu uyu no ona uria kurari na thayu ri atarari kuo no acoka na ngui but at the same time ni kurari nacio tondu ona mathie kuria kungena na ikuru ni marahora gutia gas matiretekagerio kwariria muingi matakuhurwo nginya Murang'a na kuria kungi uguo ndigwiciria ni gukoretwo na thayu kindu kiria gutakoretwo nakio no mirurungano nayo ndiarehagwo ni Gachagua no akinyitithio handball no anyitithio handball kiriu alright reke tumurike ngatheti ya kana ngatheti ya Daily Nation na uhoro ria naguo ihete uritu no maundu maya maragithii na mbere kuria thiini wa bunge ikiuga ati uhoro wigie kana kwina thiri iria cikoretwo cigimainie na ungumania kuria thiini wa bunge na maundu maria makoretwo magikika kuria thiini wa bunge ataramu a maundu ma ki uteti na ki utongoria ni marageria guthoma niki kiratuma hihi president we uri umwe wa ataramu tondu ni tugikora ngetwo nawe haha na ni marageria guthoma maundu ma ni atia president areciririe na andu aingi by the way ni mareyuria niki kiratumire president agie na courage nene uguo ya gwika ati o riria hihi ona mwena wa executive tutigukiuga we personally but mwena wa executive uria atongoragia ukoretwo umuriketwo ni ungumania haha na haria uhoro wigie e-Citizen mbeca gutumwo mathukuru matakoragwo kuo na maundu mangi ta macio ureciria hihi niki kiraheire president hinya ucio munene uguo the same tactic he uses na ni ndiracokera kaingi akoragwo na kindu gitagwo savior syndrome you create chaos you come up with a solution you get uploaded for it ogwore bunge irekio rungu rwa bathi niki kiugo ati nira oire ki nirakorirwe ihaki rira umanire nako rira umanire na executive mutongoria wa executive no so you create the chaos you come up with a solution no reda tukuhurira makofi for your own political dominance and popularity no Mukenya ni acanukite uguo ndigwiciria ati ni kindu kieru kirokire it's only now the victim aria mamuratari kwera ungithinjira irimu urige hau riri kuria muthenya umwe bunge ono yo ituire huthiritwo ni executive kuhatika muingi riu niyo irahatigwo ni executive tondu executive irageria kwihonokia na whatever now tungihoya twita Kenya ni atiriri gwiciria push and pull no tume wira urutike uria kwagirire executive itigire gukorwo ikihitiria bunge na bunge itigire gukorwo ikiruta wira uria gutagirire alright na president ni athondekete kamiti ya mwanya ya kugeria kurora ungumania ina honge itiganite executive KRA EACC icio ciothe no muthenya wa ira uhoro ucio ni urarugamirio ni igoti but even without kwariria hihi uhoro wigi igoti tondu ni maundu makire igoti-ini ri ni rari necessary guthondeka multi agency team not necessary it is not his mandate areheire wira utari wake na nikyo thina uria munene na president arenda gutuika jaji arenda gutuika wakili na bado arenda gutuika prosecutor you cannot be all those things at the same time tondu gwiciria ni article 79 ya katiba gaitu ni tuthondekeire kindu gitagwo EACC
an independent office ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka ũthuthuria wa anti-corruption. And that body, its independence means it is not answerable to anybody. Ndũngiuga atĩ nĩwathondeka atĩ rũhonge rwa gũthuthuria ungumania wĩkĩre EACC hau no uge report kũrĩ we wĩtao. Tondũ functions cia president nĩ ciandĩkĩtwo article 132 subsection 4 na gũtirĩ handũ ĩrĩtwo no athondeke an anti-corruption agency. Ucio ti wĩra wake, ucio nĩ wĩra wa EACC na nĩkĩo ũrona it is dead on arrival. Commission hiyo yake kana task force hiyo yake ndangĩhota kũmĩthondeka tondũ wa mbere with EACC and he is not the National Police Service Commission. Ũguo I think president yagĩrĩirwo kũmenya the advisors arĩa mamũtaraga nĩ magĩrĩirwo kũmenya confidence ciake gĩkatiba nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo atagũkĩra mĩhaka tondũ thaa ici nĩ mĩhaka arakĩra ya EACC na National Police Service Commission. Alright, ngathĩti ĩno tũgĩthiĩ ũguo tũrekereirie ĩna rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Samido rĩu nĩ ararĩkirie gũtiga wĩra arĩ ta mũborithi arĩ ta abitha wa borithi na arakiuga rĩu arenda gũconcentrate na gũthondeka nyĩmbo kana gũtunga nyĩmbo makĩria rĩu no itua rĩake tũtingĩkĩrĩũria na kũrĩa Laikipia nĩ mũraririkaniruo Laikipia ndumĩte Laikipia he kũndũ gwĩtagwo Batuk ĩkoragwo Batuk kĩrĩa east nĩ wa Kĩũnjũrĩ kũrĩa rĩu nĩ maraheirwo ciringi milioni kana thirikari ya bũrũri wa Ngeretha nĩ ĩranĩrĩire gũkorwo ĩkĩmahe ciringi milioni 550 ĩta kũrĩhwo hathara ĩrĩa mathire kumana na mwaki ũrĩa watuthũkire kana wacũngĩrĩirio nĩ mbirarũ iria ciagĩkaga mazoezi mwaka wa 2021 koguo rĩu andũ acio nĩ andũ akenu mũno na rĩu harĩ ona ũhoro ũngĩ ũkĩmũrĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ũhoro wĩgĩmainie na arutani arĩa akũrũ nĩ magũkorwo makĩgetha rĩu tondũ nĩ magũkorwo makĩheo promotions by TSC rũhonge rwa kwandĩka arutani. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ promotions rĩmwe nĩ ũthiaga ũguo ũkarehe thĩna hapa na pale ona nginyagia rũhonge-inĩ rwa borithi nĩ ndĩraiguĩte gũgĩtuĩka mũborithi wothe ũkinyĩtie mĩaka 50 na ndareuma gĩkĩro-inĩ gĩa constable no nginya heo promotion. Ũhoro wa promotion ũbatiĩ kũigananio atĩa tũthiĩ tũrĩkĩtie? Ngwĩciria rĩrĩa promotion citũ ciatigire gũtuĩka merit based cigĩtuĩka more of nĩ connection we ũwĩũ na nĩkĩo wona kwĩ mũndũ ũngĩingĩra okorwo nĩ rũhonge-inĩ rwa borithi kana ingĩre warimũ-inĩ wone ambata ihenya mũno ũrigwo mũndũ ararĩ mwarimũ wa primary thaa ici twaigwo nĩ principal waku kaĩ kũrathiĩ atĩa hau na nĩ wega gũcokia ngatho na kũmahe promotions but I think system yothe nĩyo twagĩrĩirwo kũrora tuhakikishe nĩ merit based atĩ mwarimũ athiĩ ongerera gĩthomo gĩake input ĩrĩa arakorwo agĩkĩra gĩthomo-inĩ reke nakĩo kĩmũhe maumĩrĩra marĩa magĩrĩire ti atĩ mwarimũ atũre athomete hau no kuongerera arongerera gĩthomo nĩguo mũhe promotion na ũrĩa ũraheo promotion nĩ ũrĩa ũrandĩkirwo ira ona ndongereire gĩthomo no gũkorwo nĩoĩ andũ mena mahinya mahana ona okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ TSC kana honge-inĩ cia borithi ngwĩciria na nĩ wega twĩtĩkĩre commission cirute wĩra wacio actually kũndũ kũingĩ gũthũkaga rĩrĩa ũteti waingĩrĩra na nĩkĩo ũrona nginya ngucanio ya National Police Service Commission na National Police Service nĩ twĩtĩkĩre commission irute wĩra wayo okorwo nĩ tia service like commission irute wĩra wayo ateti nĩ matige kuga atĩ ndĩna mũndũ wakwa na kũhũra thimũ atĩ ndĩna arimũ akwa igana ona mambatĩrio ngathĩ ngwĩciria hau nĩho tũkorwo tũgĩte twĩta bũrũri no tũngĩtĩkĩra commission cirute wĩra ũrĩa wagĩrĩire na tũhakikishe gũtirĩ na ungumania commission icio ngwĩciria wĩra no ũrutĩke ũrĩa kwagĩrĩire promotions ici ciheanwo ũrĩa kwagĩrĩire na ndũkaigua mwarimũ ũrateta handũ kana mũborithi ũrateta handũ tondũ nĩ aramenya angĩkorwo ndahetwo promotion nĩwe ũtarutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩwe ũtekĩrĩte input ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo akorwo akĩheo promotion tondũ kũruta mĩaka ningĩ wĩra mĩaka 50 tikuga no nginya ũheo promotion angĩkorwo wĩra waku ti mwega rĩ that does not warrant a promotion. Tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie no karatathi gake ndahe kaũndũ ngwenda hihi tũkarĩrie na ndagĩka ĩmwe tu ũhoro wĩgiĩ icera rĩa President William Ruto kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan bũrũri wa Japan ũkoragwo kũrĩa tũgĩtaga East
Etiguo ukoragwo kuria mwena wa east na president akire kuguo ndokira thaa kindu thaa kenda uguo muthenya wa muthi kindu thaa kenda na thaa 10 uguo gwiciria niguo nyonire ni hindi ya kwaragia na riu ri arathire mathaa manini tu thutha wa gukorwo arekereirie ndumiriri rurenda-ini rwake rwa Facebook na akauga ati ni maraniirie na minister omwe kuma bururi-ini wa America makigeria guthondeka ngwataniro ya maundu matiganite na riu guku nakuo ni agithiete na prime minister wa Japan nake akendekithia ati ni guguthondekwo kindu gitagwo economic block ya Africa ya maundu megemainie na trade. Ndagweta horo ucio tondu ni ukuririkana ni kuragite na thigithigi hindi irari kuo ya kana president kana Kenya A East kana A West na kuragia na gathigithigi warora icera riri ria president ni njui ria ribange mbere ya hindi iyo no rina implication ya maundu maria marathi na mbere. Two things, either tokorwo president witu is a very astute businessman utashaguraga, he is not discriminatory, ndashaguraga uria kuruta wira nake fata ni akorwo na umithio kana ni mundu utari murugamo, either of those two tondu wabere umenye ni gukoragwo na sort of competition between China na Japan, all the nimenda kudominate the Asian market. Oguo at the same time oguo the world market gucanio koragwo ye gatagati ka USA na China ri riu kuria ni athie ni uma kwi China athie kwi the neighbors aria marashindana na Wamera riu China maraheire ofe hanona inyu mukwenda ati it might be good for business no ikorwo he's pitting all of them against each other for our own benefit aikorwo ni gwareka okay well and good no gwihoka ati what we call diplomatic greed ati wewe nduri na murugamo wi kundu guothe we okorwo ni communism wekuo okorwo ni socialism wekuo okorwo ni capital wekuothe so ni wega nimwe wita thirikari gukorwo na murugamo aikorwo murugamo ucio ni uratuteithia no angikorwo maybe kuruta biashara na ciothe